Ũgeithĩtio wakira, nĩndarigwo ngoko ngeithĩkaga nore. Yes, ĩyo ĩgetwo beat ya Eliud, nĩyo tũgũkorwo tũgĩthoma ũmũthĩ. Beat ya Eliud nĩ ĩinĩte nyĩmbo nyingĩ ta cia Samido, Tũhĩĩ Twitũ Twĩ Kũ, Joyce wa Mama, Thee wa Njeri, Gatutura, nĩyo beat ĩrĩa ĩ nyĩmbo nyingĩ mũno cia Gĩkũyũ. Beat ĩyo ya Eliud nĩyo twathaka ũguo, nĩyo ndĩrenda kũ illustrate ũrĩa mũndũ angĩthaka na njĩra hũthũ. Yes, tũkũhũthĩra kondi ithatũ, kondi ya mbere nĩ C, ĩyo ĩngĩ nĩ F na G. C, F, G, ĩyo nĩyo kondi kondi iria tũgũkorwo tũkĩhũthĩra. Nyambe illustrate ũrĩa ũngĩnyita kondi ya C. Kondi ya C, tuge gĩkĩ nĩ finger number one, number two, number three and finger number four. Na gĩkĩ gĩa kĩrĩa nĩ finger number five kĩ ngita. So ũguo finger number one ũgĩthaka kondi ya C ĩgũkorwo ĩnyitĩte string number two fret one. Fret nĩ tũ box tũtũ one, two, three ũguo ũgathiĩ ũtarĩte. Ũguo string number two fret number one. Finger number two ĩkorwo ĩnyitĩte string number four fret number two. String nayo finger number four ĩkorwo ĩnyitĩte string number five fret three. Ũkorwo ũnyitĩte kondi ya C na nĩyo ĩgambaga ũguo. Ũguo watua gũthaka, ũgũthaka kuma string number five ũikũrũkĩte ũguo nginya string number one. Ĩyo nĩ C. Wauma C hena F. F ũgũkorwo finger number one ĩnyitĩte string number one and two fret one. Finger number two ĩkorwo ĩnyitĩte string number three fret two, nayo finger number four ĩkorwo ĩnyitĩte string number four fret three. Ĩyo nĩ beat ya nĩ kondi ya F. Ũthake kuma string number four ũikũrũkĩte ũguo thĩ. Kondi ĩyo ĩngĩ ya G ũkũhũthĩra finger number two, three na four. Finger number two ĩkorwo ĩnyitĩte string number five, nayo, nayo finger number four ĩkorwo ĩnyitĩte string number six fret three, nako gaka kara gaka kanini nĩko finger four gakorwo kanyitĩte string number one fret three. Ũguo finger number two,